nĩ gũthiĩ na mbere na subscribe gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani Bayo na twana twake twĩrĩ nĩ merekera kũrĩa Mombasa gũkũngũĩra birthday ya Sky Victor, nĩ kana gake ga kairĩtu na kana gake ka mbere. Thabarĩ ĩyo gũthiĩ kũrĩa Mombasa magũtũmagĩra ndege cia Jambojet, na marĩ ndege-inĩ Sky Victor nĩ atuĩka surprised na birthday cake nĩ crew ya ndege ĩyo. Nĩ kikiuma ya thaka tondũ yuma keki ya white na tũkoroba twĩrĩ, na Sky Victor ũrĩa ũtumĩtwo tũcuĩrĩ twa purple nĩ akena mũno, na marĩ ndege-inĩ ĩyo crew hamwe na andũ arĩa mauma ndege-inĩ nĩ manjia kũinĩra Sky Victor a happy birthday. Mathiĩ na mbere na thabarĩ magĩkũngũyagĩra birthday ĩyo ndege-inĩ. Nĩ ũndũ ũroneka gũbangĩtwo nĩ nyina na kambuni ĩrĩa yamatwara kũrĩa Mombasa na crew ya ndege ĩyo. Bayo after kũrandi Mombasa nĩ ekĩra mbica ĩno na ekĩra caption ya thathaiya Ngai twakinya Mombasa o wega gũkũngũĩra birthday ya Sky Victor rũciũ. Thutha nĩ acoka ekĩra mbica ĩno andĩka caption atĩ kũrĩa ũru gũtikagiria ũrĩ wega. Gũkũ gwa Gikuyu Community News nĩ tũrathiĩ na mbere na kwendera Sky Victor a happy birthday, na kũrĩa arĩ kairĩtu getigĩrĩte Ngai na kairĩtu kena cioneki njega. A happy birthday. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.